tuka mahoya kana tukite muthenya wa muthi kirima-ini tondu kirima nikio kigongona gitu turoraga kirima-ini ndia tugwitana ndia tukuruta magongona ma mucii turoraga kirima tukoya moko na iguru o toria twathitwo na Ngai athite maithe maitu uguo ti uhoro wa kuga tuka kuhoya kirima no ni guka tuoka nigetha tuhote gwika uria maithe maitu matuire mekite miaka na magana-ini ma miaka maguthiururuka kirima giki gitu kiega gia Kirinyaga. Andu aingi no githungu ni njigua andu makimita pilgrimage, andu makahura mahoya ta maya makoiga andu mokaga kuhoya kirima no macokaga kuingira ngari magathie kuria Israeli gutahia mai Jordan no hau matirona hehoru Mugikuyu riu ni arakinya ikinya riake twikinya-ini ria Mugikuyu na tukite gwika uria maithe maitu mekaga tutiri handu turite na nikio tukenaga na tukerahira ona we wi mucio gututhikiriria kana tuone ni wega ugokaga kirima giki ni kirima gi bata na ni kirima ki irathimo na kirira kiriku muno gia thiini tutangihota kwaria haha no riria woka thiini wa kirima na warongoria Ngai na warora Ngai na wamwita wi kirima-ini ni hari tofauti na bata wa mahoya guka no nyende kumenyithia Kenya na thi yothe ati mahoya maya hingo ria ukorwo gitwara mbere ya Ngai ni ukorwo ugithaithanira na kuhera maundu maria mothe wikite kuhoera bururi ona kuhoera ciana cia ngenge tondu mahinda maria mathina monekana ciana nini ni cikoragwo ikiria thina na atumia akuru na cionje riu bata wa mahoya maya ni tukahoera bururi ukehoera we mwenyewe ukahoera oro na micii na nikio urona tucokaniriire aho uguo tuyukaga mahoya maya ma Kirinyaga ni gukorwo ati mundu arehoera imani yake ikorwo githii na mbere na kwambatira na kuhoera nginya na bururi na andu aria matarehota tuka kuhoya kirathimo kuma kwi Ngai wa Kirinyaga na tutiuka kuhoya kirima uria andu meciragia tukaga guku kirima-ini kuhoera kuo tondu na andu aria metagwo mutha na thia kuria kirima-ini athia kahoera kuo uguo kirima ni gukona break through ukita kirima-ini ri mahoya macio ni maigagira wega muno alafu mahoya maya kuma ndamambiriria uyu ni mwaka wakwa wa 7 ni nyonete kirathimo kinene muno kuma he mahoya maya tondu miaka iyo 7 indo iria nyingi ndi nacio nyonete kuma gwi kirathimo kuma kuri mahoya maya ma Kirinyaga turahoera bururi uyu uthayu wa bururi uyu kuhoera na ti undu wa githurano ni thayu githurano ni kindu kinini muno hari thayu wa bururi ni Ngai tugwitagia thayu na nikio turi haha turetia thayu na nikio twambire kurathima ciana nicio tomorrow mungirigana no kurathima ciana ona inyu uka kiundu muthire inyuothe na ciana cianyu ithirire hau nikio ithui twambagiriria na ciana nikio twambiriire na ciana twarikia na andu aya aki tondu ni turona hari kindu kiri mbere itu gitari kiega rigu tutige kuga ithurano tatuge ati ni thayu wa bururi.